Makiaria hĩndĩ ya mũcemanio na mũmbunge wa Subukia wĩgiĩ ũgitĩri na tabarĩra cia ũkũria, aikari a itũra rĩrĩ rĩa Ng'enda maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene wa kwarahũka kĩwonjoria thutha wa gũtambĩrio thitima ĩno, ĩndĩ rĩu marĩ na mweri ũmwe kuma mũtambo wa transformer wathũkangio ndeto ĩrĩa ĩmatigĩte nduma-inĩ. Tamaka kũronjithio thitima tũkaronjithio mũkora nake agoka gũtũiyĩra. Ngai aromũruma, Ngai aromwĩka ũru nĩ tondũ nĩ aratwĩka ũru tondũ ĩno ĩtũtũrĩte tũtarĩ thitima, mũndũ ũcio acoke oke atũiye. Ati wezi walikuja wakaribu stima yetu. Hakika tulihuzunika sana, maana stima ni maendeleo. Hatukufurahia sana kwa sababu tumeletewa mwangaza. Tulikuwa tunabebaga mahindi tukienda kusiaga mbali, vinyosi tunapeleka watoto kunyolewa mbali. Kũringana na aikari aya, thitima ĩno kuma yatambio gũkũ makoretwo na ũhũthũ biacara-inĩ kuma kũrĩ nyuthi, nduka cia gũcinĩrĩra ũndũ ũmwe na ithĩi cia mbembe, ĩndĩ ũthũkangia wa transformer ĩno ũramacokia kũrĩa maumire. Thitima ĩno nĩ tũteithĩtie na mawĩra tondũ tũraikarĩte oro ũguo tũtirarĩ na mawĩra, twĩna ithĩi, security ĩkuo, ciana citũ nĩ irahota nginya gũthoma, itirahota gũthoma ũtukũ. Rĩrĩa andũ moka mathũkia transformer, ũndũ ũcio nĩ ũtũhutĩtie mũno na tũkona twĩ nduma-inĩ mũno. Ciana citũ gũtirĩ mawĩra, twĩna inyuthi, ciana citũ nĩ cigĩte saloon, nĩ tũrahota nginya gũtuma nguo na thitima nwana. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Samuel Gacobe nĩ akũmithĩtie wĩici wa gĩkĩro gĩkĩ, gũkũ akĩenda maabitha wathani wa matũra matongoretio nĩ macibũ na athuri a nyumba kumi kũmenya ũrĩa tabarĩra ta ĩno ya thirikari ĩrĩrangagĩrwo, gũkũ akiuga ũthũkangia ũyũ nĩ wanangi wa mbeca cia mũingĩ. Si vizuri transformer ikiwekwa halafu inarudi naibwa. Hiyo ni pesa nyingi ambayo serikali inapoteza, na hata ni vizuri kama ingewezekana Kenya Power wangeweza kukuja na solution ya kuweka transformer, ili wakiweka either ni kuchomelea ama wanaiweka kitu very permanent ambayo hata mwizi akijaribu kufanya nini iwezi ibwa, kwa sababu it is very expensive kuweka transformer leo na kesho ikuje ibwe. To the praise, government is losing a lot of money which would have been avoided ama itumiwe katika njia ingine. Rĩu mũingĩ ũyũ ũtigĩtwo ũhocetie mwĩhoko wao kũrĩ wabici ya mũmbunge ũyũ, ũndũ ũmwe na maabitha kuma kambuni-inĩ ya ũtambia wa thitima, nĩguo mathiĩ na mbere na ũtũũro ũrĩa maramenyerete. Ngĩribotera Inooro TV kuma Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.